ndeithia we mwega uhoro waku warigari kire muragongo gethie na kiugo kia Ngai kiugaga rigarige nidoka mbere yaku mwathani ngenda tulikanire nawe iranire gakinya aria makuerithagia maherithio ni Ngai niwe ndiokie rucuru wakwa mwathani ndukanatirire ndukanage guka mwathani Moro wa Ngai ninamuthaitha unjigwe Emmanuel sokareke nyume ya moko matheri. Gatho cia mwanya mwiroreri witu twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu tugakonyita ugeni o ringi thiini wa tabarira ya gukenga muthenya wa Sunday na riri ni ikireka riria tukorwo twetereire muno ni tondu nirio tukoragwo tukihekanya ndungata ya Ngai nigetha agatuhe ndumiriri iria atumitwo nayo ni mwathani na muthenya wa mothe togwo gukwirita ni ati ndikite muno ni tondu ni ngeneirwo ni muhunjia kuma kule mwena wa Naikuru na ni kanitha-ini wa Kingdom Seekers na etagwo Peter Njenga na ni tondu niyo Sunday ya keri ya mwaka ni njui Ngai no arathi na mbere akiheaga ndungata ciake ndumiriri iria igutuma tutwarane nacio mwaka uyu ungi wothe nginya ugakinya tugakinya December ninge tukinye kurugia mwaka ringi ni tondu muturire no witu ikoragwo ihana thaa cia majira kono uririkane thaa ya majira no nginya ungiamikirire majira nigetha ihote gukonia thaa wega muthenya wa rucio gikinya koguo ona muthenya wa muthi ni njui he kindu tuka kuongererwo nigetha gikorwo gigituma tugie na hinya wa kuhota guthie na mbere na riu undu uria gwika ni no kunyita ugeni muhunjia wakwa muthenya wa muthi nigetha akugeithie na ningi atwire kiria Ngai ekirite thiini wake muthenya wa muthi ndikwenda riganirwo ritwa riakwa ni Makumbi Pilot nayo tabarira ni ya gukenga mutungatiri etagwo Pastor Peter Njenga mutungatiri. Amen. Karibu sana. Ngatho muno. Ngai akorathime ni tondu wa guka. Asante sana. Na ngehoka kuria waima kwina thayo. Kwina thayo muno. Naikuru ni kwega. Naikuru ni kwega muno. Kwina thayo muingi. Thutha wa maundu maria mothe mekikite mwaka ucio rathirire arugirie mwaka wega. Na nginya tuhete mwihoko munene wa mwaka uyu. Arauga ni mwaka wa kuiganania maundu wega na acoke ahande wega andu ikirugia ciothe ametire thiini wa utungata wao koguo twina gikeno muno ni rwa Ngai gutuhe mwaka mweru. Amen. Ni ndacokia ngatho cia mwanya ni ukorwo thiini wa TV ya Mugikuyu ni hindi njukite for the first time koguo ndacokia ngatho muno ni gutika ni undu ona njukite na mutumia wakwa nake no utungata wa uini etagwo Miri Njuguna na ni ngoragwo ndikiri muhunjia wa Kingdom Seekers Ministry na ndacokia ngatho ni undu wa kuega na kanya gaka ka we na muthikiriria witu tuhote kugana kiugo kia Ngai na uria Ngai atubangire mwaka uyu. Amen. Thengio muno na no nyende tutanaingira kiugo-ini ri no nyende tukumenye o hanini tumenye Pastor Peter Njenga no. Amen. Tondu utanahunjia utakana utanambiria kihunjio ri no gukorwo kuri maundu mangi wagikaga ma biashara kana maundu ma muturire nigetha andu makumenye makiria. Amen. Gwiciria muthikiriria wakwa Peter Njenga ni njui ni agine mamwe mwena wa Naikuru na Nyeri na Nairobi no kuria njikarite muno riu ni Naikuru na ndari manager wa company etagwo Flamingo Bottlers yendagia soda itura-ini riothe kana region ya kuma Naikuru guthiti Boroa Mutiani Mau Narok Naivasha na Mai Mahiu ona part cia Nyandarua na Nyahururu ina ndama hile fridge iria cia gicicio it just happened to be a blessing that time ndari wira-ini iria cia cenjio fridge ya tene cia soda ngi mandu magiririkana muno ciari cia gukundorwo guta ici cia nyama igicoka igioka cia cietagwo streetwise cia kurugama ina gicicio na soda thiini yoro kinyoto no kanyua cio ni cidaheanire muno thiini wa region ya Naikuru ndigi no matirikane koguo andu no ona magia gukuririkana no undu ungi no makuririkane ati fridge no wamaneire ndio ndio mwega muno ucio. Yes. Na gakihoka kuma hindi iyo ri
no koretwo gugika ringi maundu mangi ni tondu andu aingi meciragia atiriri ati ahunjia no kuhunjia mahunjagia ni wa riu thutha wa uguo wa kugeria soda ni njokete ngatuika mundu wa kwendia maproti na gukomborithia manyumba na nä ndutite wä ra må sales manager wa Point Commercial Agencies andå ingä nä makä njå tondå nä makä nyå mba citå nä njega indo tå mendagä ria nacio cia mä gå nda nä njega rä u koguo twä na rekondi njega na Ngai nä mwega tondå nä atå hete kä rathimo wä ra-inä ucio na nä wangenia må no tondå niä nä ngenagä ra må tungatä å raruta wä ra na moko make niä nä angenagia må no handå ha gå gä tegemera o acirika na å ndå å cio nä wa bata må no na ä Sunday ya kerä ya mwaka uyu mweru wa 2018 njui kwina ndumiriri Ngai ekirite thiini waku nigetha uke ugayane na ali na mwiroreri uyu ratwirorera wa Gikuyu TV na ni tondu ndagika ici ni ciaku ri no nyende utanaingira maandiko-ini ri tondu ndenda uingira maandiko-ini ri ututaririe kanitha hari uri tondu no wega gukimenya kana gukirira andu ni tondu thutha uyu twakirikia kuma studio ri andu ni megugioka nigetha marathimwo na kiugo koguo no nyende ututaririe wega hari kanitha uri ucoke utwire atiriri muthenya wa muthi ri niki Ngai ekirite thiini waku amen ogithia na mbere noguo kuthikiriria wakwa ni gwetha gutuma ngethi very brief tondu hata kwa gutuma ngethi ici ni kuhitukwo ni mahinda ngethie atungatiri othe a Kingdom Seekers Ministry na thikiriria othe aria tukorwo na shirika nao Kingdom Seekers ona section fellowship ya Heshima ndagethia my mom and my dad akira Naivasha ona my children they are there watching nindakena ni undu wao na gacokia ngatho ni undu wa mwirori wothe ugikorwo agithikiria ihinda riri Kingdom Seekers ikoragwo haria withie Kanu Street kuma town ona Ifao ni twikite haria roundabout ya mbere ya reri eno ingi yake ara tuga ya Meningai roundabout na jirare haria tukoragwo njira ya nursing home Kingdom Seekers ilio haugia matatu cia na ikuru kana uke maguru na dakika mugwanja ugikorwo tani na murigo mugwanja 10 ugo no korwo kinyite so on the left hand side and there is a big church that we are building there itago Harvest Cathedral no kumenene na muno no ri hato athomera itago Main Sanctuary na niko tukoragwo under the leadership of Apostle John Kimani William and other senior pastors so you are there, you are most welcome service ya bagiria tene muno tuna service igire ya pere twa bagiria thae mwana nuthu ni tuga ehana morning glory tukacoka tugathi na mbere nayo nginya thaa igire na nuthu hau tukaambia main service at around 9 nginya 1:30 thengio muno mutungatiri riu twire kiria utuhaririirie muthenya wa umuthi amen ndumirire mwathani ekite thiini wa ngoro yakwa ni uhoro wa mugunda wa muthabibu wa mwathani na ukorwo tuguthoma thiini wa Isaia 5 kamuhari kemwe nginya muhari wa 7 Isaia 5 kamuhari kemwe nginya kamuhari ka 7 haya reke tuigue uria mwathani arauga uhoro wa mugunda wa muthabibu ninde kuonyine rwimbo rwa murata wakwa rwimbo rukonie mugunda wake wa mithabibu mugunda ucio wa mithabibu wa murata wakwa wari kundu kunoru okire maiguru ni oganirie mahiga na agicimba akihanda mithabibu iria miega muno agiaka munara wa kurangira gatagati ka mugunda ucio na agithondeka kundu gwa kuhihira thabibu agikara eterere umuhe thabibu njega no ugiciara thabibu nduru mwari wa gatatu akauga atiriri aturi a Jerusalem na a Juda ndamuthaitha ukai mutuithanie cira nie na mugunda ucio wakwa wa muthabibu nietia ingiekire mugunda ucio wakwa na ndiawikire riria ndetereire uciare thabibu njega niki giatumire ujiarire thabibu nduru reke ndimwire uria ngwika ni kuirigora momore thingo iria iuthiururukiirie ndeke nyamu cia githaka iurie na iurange gatandatu ni tutiga ni kutiganiria ngutiganiria ndugacibwo kana mithabibu icoke gucehu ni kureka ukure miigua na mitare na njathe matu matigacoke
kuria mbura atirire inyue andu aya Israeli ni inyue mugunda wa mithabibu wa Mwathani mwene hinya wothe inyue andu aya a Juda ni inyue mithabibu iria Mwathani ehandeire na ri eterire mwike maundu ma kihoto no onire mukiuragana mukihinyaniria eterire kuona mugika maundu ma uthingu no aiguire okiriro na andu magicaya maundu moru maria andu mekaga. Amen. Thank you. Leo muthikiriria wakwa ni ngatho na wi hau nigetha tugane kiugo kia Mwathani tugithie mwaka uyu mweru turamenya andu othe ni makenagira mwaka mweru ringi no ukorwo wina maundu maingi ma mwaka ucio rathirire na wone ta Ngai agutiganiirie no Mwathani ni gwendera gukurehera kiugo gia gukumiriria ngwire Mwathani hamwe na ithue na ni atweterire muno ta riu ona mwaka ucio ungi ni turathire na kihinda kiraihu muno kia campaign na andu ni maragite na kiagago kingi muno na makaga thayo ringi no tegutara horo wa campaign kuma hire ya January yambiririe kinya December ria kinyite he maundu wendaga gwika na matina kinyanira riu no raigua wi handu ukarigwo kana ni Mwathani hamwe nawe kana ndari hamwe nawe ukaigwa riu we no hinyiririkite na nduri na thayo ndira gukurehera kiugo gia kurehera thayo na ngwira ati Mwathani hamwe nawe no ni tukwenda tugie otoria mandiko mauga thini wa buku ya Isaia kamuri 18 ati ukai tucire ukai tucire nigetha ona korwo mehia maku matunite ta miria gakaraku ni gukuohera na guthambie no ohane otaira riu hana twaririkaniwa atiriri Mwathani araheana ngerekano na ni ngerekano ya horo wa mugunda wa muthabibu mugunda wa muthabibu ni ithue na riu thabibu nacio ni ngoro cito na riu Mwathani thini wa ngoro cito ni etereire maundu mega maciarwo maundu ma kumukenia maundu ma gutuma andu magena na mwihoko maundu ma gutuma ati Ngai onekane ari okuo tondu ni tuonaga ona ringi andu ni marathi mago ni Ngai na riu ringi magacoka makariganirwo ati haria maumite na haria marorete no ndikwenda muthikiriria wakwa twi nawe turiganirwo Ngai ena maundu maingi muno arenda gwika thini wa mioyo itu ona mwaka uyu mweru na ni eharirie guturathima na eharirie gutwarana hamwe na ithue o toguo ararikirie mwaka ucio urathirire atuhe mwaka uyu mweru nigetha ambarire na ithue nigetha tuthii na mbere na kuhotana riu tugicoka horo wa muthabibu mugunda wa mithabibu ri Ngai ni arahena ngerekano ino ni undu wa andu ake a Israeli na andu a Juda tondu ni amarutire wira munene muno mariko maratwira atirire ha tukiambiriria riria abangire kurima mithabibu ri athire akicaria mugunda handu hanoru akihaica handu kirima ni ugicaria Mwathani no nginya ukihaica kirima akihaica handu kirima iguru handu hega muno handu hanoru akirogota mahiga mothe agithengia agicoka akigena rurigo rwega akiriga na agicoka akihanda mithabibu na hau gatagati agikira munara ni kanyambo karia karaihu muno gakoragwo ringi kwa prison kana kundu kungi nigetha onage mugunda wake wothe mundu thikaria akahaica iguru akona maundu mothe ni mega agicoka agiaka machini ya kuhira thabibu thabibu yahihwo ni ciara kindu gitagwo divai riu Mwathani ni etagirira thini wa mugunda uyu ri one maundu macio mothe mega no riu arauga atiriri etirire maciaro ma thabibu ina camari oni thabibu nduru na riu hau niho Mwathani aragitwira atiriri ukai andu a Israeli na Jerusalem na Juda mundu thani cina mugunda wakwa niki itekire thini wa mugunda uyu nigetha ujere thabibu nduru riu na ithuĩ Mwathani aturia kiuria atiriri tondu ithuĩ twititwo o ta uria wigua Mwathani etire andu aruti ake a wira na akimahe taranda umwe akiheo 5 uyu akiheo 2 uyu akiheo 1 makironia ndathi bururi wa kuraya ikarai na taranda ici munjurithie na ni ngucoka ni ndiuka no riu turona atiriri arikia guthie ri andu aya matierute wira undu umwe mundu wa taranda 5 ni onjorithie taranda ciake igiciara igiuka 10 mwa taranda 2 akionjorithie ciake igituika 4 we mwakiuga atiriri mundu nyonaga mundu mukatiri ni mundu uru muingi muno taranda ino yake aranengera ri aranengera nigetha ndehere uru guthi kumihitha tiri-ini ngithia kihitha tiri-ini riu ndire na haro nene muno tondu riria mwathi wake acokire ri
ni akorire mundu ura utire wira riu ni ithu thini wa mugunda wa thabibu ri mwathani nenda guturia kiuria gaenda guturia atiriri riu ni atwitite thini wa nyumba yake na atwitite nigetha atuhonokie atugarure tugie na maciaro mega thini wa roho mutheru na nigetha twarikia kugia na maciaro mega ri nturihota kuga mwathani uyu ri ukai muone mwathani ukai muceme mwathani uyu to mwathani uyu ni angarurite mwathani uyu ni anjikire mwathani uyu ni anyendete nake kama maria mothe rona ndi na muri ni maundu makikite ni undu wa mwathani uyu riu ri Jerusalem na Juda ri matingihotire kuga uguo to mariko ma turathoma maragia makauga atiriri ndireigua andu no gukaya marakaya andu no kuhurana marahurana ni haro nyingi njiguite na riu hiaro ici ciroka ri itironeka ta murutirwo wira ni mwathani riu ni turakanio uhoro wa gwika maundu moru kuma ngoro-ini citu maria megutuma andu mage kugia na wehokeku wa Ngai aria megutuma mahote mundu ona kuigera gwati ona muhonoki ucio mutigana na muhonoki ucio ti muhonoki riu arenda mundu akorwo na nguo imwe na ekire nguo theru ya kihiko nigetha riria nae twathie kuga ati mwathani ni mwega riu nake Ngai akonekana thini wa muturire-ini itu riu mugunda wa thabibu wari mafundithio manene kana ni turuta ni kurutwo ni mwathani mwaka uyu toguo roeruha reke tuge na maundu mekuonekana thini witu tondu mwaka ucio ungi no ukorwo hihi mwathani aria etereire ugie na maciaro no gutire maciaro aronire thini waku arauga ekuga hihi toguo augite horo wa andu a Jerusalem na Juda akauga no thabibu nduru cirama mwena ucio riu ni challenge tukiri nayo mwaka uyu tondu ni weruha ri niki riu tukiri nakio ni undu wa mwathani niki tukiri nakio thini wa kanitha niki tukiri nakio ni undu wa bururi tondu tingienda ona no challenge ikiriho tutuike ni tugutwika andu magirwa kana andu magicambithia mwathani kana andu magigikia mahiga mwena uria riu nigetha tutuike andu arungiriru thini wa nyumba ya Ngai ri mariko ni maratwira thini wa buku ya Efeso andu othe ni mahe ona buku ya Korintho 12 Ngai ni atwitite na agatuhe iheo mwanya mwanya na agatuhe motungata mwanya mwanya riu motungata maya ri Ngai tatuhete nigetha tutuike akwigathiriria namo no nigetha matuteithie kuruta wira wa Ngai na riu mugunda wa thabibu na guo challenge ire yariho ni atiriri wekirwo maundu mothe no korwo mwathani muthenya wa muthenya gwikire maundu mothe ni akurathimite wina family wina ciana wina ngari wina mugunda wina nyumba no hatire handu ronekana ukiuga Ngai ni mwega ni andeithirie ngigia na handu ha guikara Ngai ni andeithirie ciana ciakwa igithoma na ikigraduate hatire handu ronekana no riu riria uracaririo andu mangirugama ithenya-ini mauge mwathani ni mwega mwathani ni ekite na no agwikire hatire mundu uronekana iyo ni uchari tukiri nayo mwaka uyu mweru Ngai ni enda tugaruruke tugie na handu tukurugama haria mundu etirwo thini wa utungata wake nikio tuga kwena divine positioning andu moke marugame haria metirwo ni mwathani no tungata haria metirwo ni mwathani nigetha tukinyiririe maundu maria mothe Ngai etereire thini wa maisha maitu kana mioyo-ini itu na riu ri undu ria Ngai agwitite gutikorwo no undu wa kugiginyana mandiko ni maratwira thini wa buku ya Isaya kama riga 21 aikorwo ni Ngai ugwitite ri Ngai ni arikuonagiriria ndukahetie njira naiguo mandiko maratwira no rigua mugambo thini wa matu maku ugakwira ino niyo njira gerera njira ino koguo gutiri hindi uriura aikorwo ni mwathani ugwitite nae watuika wa gwathika naguo mandiko maugaga if you are willing and obedient watuika no gwathika na ni wendete no rigiria maria mega ma bururi koguo Ngai ni akurathimite na gukurathima tugithie na mbere mandiko ni marauga atiriri nake Ngai thini wa Isaiah 55:11 arauga atiriri mwathani acuthirire kiugo giake nigetha uria wothe ugigathikira na atuika wa gukihingia ni ekurathimwo ni tuwiriria mbura yaura kuma matu-ini na niguo mandiko maugite oro ha makenda gutaura hundu ucio marauga atiriri riria mbura yaura kuma matu-ini ni gutiri hindi icokaga itamuhete maciaro maria magirire tondu mbura yaura ikoraga tiri uria munoru ugakorwo nake murimi ni ehaririirie na maundu make ni arimite ni undu wa kihinda kiu agakihanda na agacaria mbegu iria njega mbura yaura hari igakimeria indo iria njega ibandirio ni murimi uyu na riu thutha wa uguo ri ni kugia na magetha na weriria nae muthikiriria wakwa nani twatua itua ria kurumirira kiugo kia Ngai nake Ngai niguo akoragwo nake acuthirie kiugo giake no uyu witikitie kiugo giakwa no uyu ugite ni kurumirira no uyu ugite ni kunjihoka onoko ni kurora rwarite onoko ni maundu mangi mamugitiire hinya aka mbere yake na ni nyihitie akauga nani akauga atiriri mundu wothe ukunjite
gwitikia na ni no nginya hinge kiugo giake kugo muthenya wa umuthi Ngai ni haririye we muthikiriria nani tumwitikie ndu wa mwaka uyu mweru nigetha nake hinge maria mothe eharirie gwika tondu nake acuthirie kiugo giake no ria wothe ukumwihoka nigetha akihingie mwathani arogocwo amen riu thini wa buku ya rwimbo rwa Suleiman ni mariko na matwira atiri hau kamwariga kibuku gia kere mwari wa 15 ithuĩ tumenyerere tufue turia tunini tuthukagia mithabibu tufue turia tunini ni kithini wa ngerekano eno kwi maundu ndukagetha muku na muru wa nyukwa ndukagetha muku na muru wa thoguo ndugatuka gwa wikaraga kwaririria mutungatiri na andu aria angi maratungata thini wa utungata tondu weka maundu macio ri maandiko mauga thini wa buku wa Galatia atiriri kiria wahanda nokio urigetha murata wakwa ndingie na muthikiriria wakwa ndingienda uhande kindu kiuru rucio tuike wa kurira rucio tuike wa kuhinyiririka tondu Ngai ndagitwara na andu amena muku Ngai ndagitwara na andu aria mena maundu ta macio no Ngai ni arenda ugie na ngoro theru nigetha riria warugama thini wa kingaratwa kia mwathani ugatuika wa kurathima andu ugatuika wa kurathimithia Ngai ugatuika wa gutuma Ngai onekane ona haria hena mathina tondu mundu wothe wihokete Ngai gutiri ndarishonorithio hingo ciothe ni arituikaga wa kuonekana na hingo ciothe tuika wa kuruirirwo tondu Ngai ni wotururagira mwathani arauga atiri mwena worio Yesu Kristo agituthaithanirira na riu gire thini wa buku ya Johana 17 mwathani aria othe ukuhe matuike moke maciaro thingi matuike ga gwikara thini wa thamaki uyu Ngai undeithie matikana tuike akura koguo wina kirigiriro murata wakwa gutiri hindi tukura twi thini wa mwathani tondu othini ni turahorwo ni mwathani Yesu Kristo thini wa Johana 17 akauga atiriri aria othe uhete ndahoya mwathani matikana tuike akura no matuike akugaya muoyo wa tene na tene murata wakwa ni witito wakugaya muoyo wa tene na tene murata wakwa ni witito nigetha ugie na gikeno thini wa muturire-ini uyu tondu tuigituika tukuhonoka tha ici tutuike tukakenera o matu-ini peke yake Ngai nenda guturathima ngiambiriria kihunjio ni ndauga atiriri nie ndautaga wira ungi na ndutaga wira ungi Ngai ni haria kurathima wira wa moko maitu riu we tuika wa gucagura wira uria mwega wira uria ungirikana ni Ngai no uria ungirikana ni andu ona bururi nigetha utuike wa kurathimwo na riria warathimwo Ngai ni onekanaga thini wa kirathimo kiu tondu nawe no rutaga wira ukagatiriри ti uguo muranyona ri riu ti ndahanaga tene ona no maandiko matwira thini wa buku ya Korintho ikauga atiriri riu nie tinie uria ni ndari na maundu moru no ndukuma riria mwathani okire ri akigarura muturire wakwa na agituika kiumbe kieru ni ndirakuhoya muthikiriria wakwa ugaruruku ucio wa gutuika kiumbe kieru ri reke utuike wa gukenga kengo na kibindi gikiragwa ni ithu turi ni gia gukenga kenga na ukuhe mwihoko thini wa muturire reke utuike wa gukenga kenga nigetha andu aingi matuike agukuria atiriri we ri toni tuonaga utherete ri toni tuonaga we murathime ri thiri yaku niki ona ugakiuga riu thiri yakwa ni kwihoka Ngai na gumutungata tondu nake augaga atiri gutiri ukamutu athie atuike wa kuhoya no wa mutungata Ngai ni gukurugamia no tungata ucio na atuike wa gukuonekanira na atuike wa gukurathima koguo muthenya wa muthenya gukwira atiriri ona mwaka uyu wi mweru ri Ngai ni hariye gukurathima Ngai ni hariye gugucenjia we nawe ri ndugaikarie gutorwa mwega mariko muga atiriri ona thini wa buku ya Jakubu hari amane ko makaga atiriri mwagite indo imwe tondu mutietitie mwagite indo imwe tondu mutira murahoya ngoro itamanite na mwathani challenge itu ni mwako ni atiriri rekei tuthie mbere ya mwathani kiria tutare na kio ri rekei tuhoe tona kedari tuconorithia ni egutuhe nigetha na ithu tugie na wira ndirakuhoya mwako murata wakwa mwako muthikiriria wakwa reke Ngai ekire wira na nigetha mwako uyu githira ri no kauga atiriri ni ndabanire na mwathani na ndirarikirire na mwathani tondu Ngai nake ari kuo na ni wotura muote na tene niwe alpha na niwe omega na ni egutuhotanira na atuteithie nigetha tutuike kugia na wira amen thini wa Isaia imwe kama ringa 10 maore komuga atiriri ukai tushire kogo dukarega gwitu mwathani agwita ukai tushire dukai kurega tondu hari twiru atiriri tuthabibu tufutura tunini ri turathukia mithabibu riu ku Israeli maandiko mogaga atiriri riu riria kwage na kirori mithabibu ni giciaraga mahua ni mwe mahua maria maciaraga matunda kwa gunyugushikwa na ciara matunda mamegumo na maria mangi ona plums kana mashugwa kiro kiria gikoragwo gicuhite nikio gicoka gutuika itunda koguo na tugo tufuere thini wa Israeli ri
ni tuko twathia tukainainia muti kiro gigaiteka na kiro gigaiteka ri riu mutundo ucio kana itunda riu ri tigiciara tondu kiro kiu nikio gicoka gutuika itunda riu koguo ni tura challenge atiriri kindu kia kirauma na ngoro yaku ri reke gituike gia kurehe maciaro reke gituike gia kugathiriria Jehova amen reke gituike gia kugathiriria kanitha reke kanitha wanyu ndugatuike wa kwira kanitha ucio ti mwega andu aria megithia ku kanitha ucio ti mwega na kanitha wothe ni wa Ngai riu koguo reke tugie na undu ucio wa kumenyerera tuvue tu tunini muku ndugakue brother yaku ndugakue sister yaku tona mariko matwiraga atiri aikorwo no itani na muru wanyu kwari tiga kwamba kurehe muthi kanitha-ini coko mucii thie mwiguane waiguana ri rehe muthi waku nigetha witikirike tondu urenda kurathimwo riria waheana ndugagituika uraheana no na kuria kungi ni haro ikuo na ni mwaki ni ndogo irakana akiro uru athia kuhoya Ngai uriku na kuria tigire gwakanite riu koguo ni turakanio ni mariko ero atiriri aikorwo ni brother yakwa na ni jirani yaku ri iguana nake ucoke uthie kanitha-ini na kiria wina kio ri utuike wa gwika atia wa gutitheka nikio ni ndira kuga atiriri ngerekera no kurikia ndirakirikia kuma rucio mweri 15 nginya mweri wena nginya mweri 4 mweri wa 2 Januari 15 kuma rucio nginya mweri wa 2 nituko na mahoya metagwo press on press on tukoretwo kanitha-ini gwitu tuko na mahoya maya o mwaka makorwo ni mahoya ma thikũ 21 na thikũ ici 21 ri nitukorwo na prayers and fasting yani kuhoya ona kwihinga irio no kwihinga kuria tukorwo gwa irio ri ni hakorwo na freedom no wihinge dry fasting after 3 days na no wihinge partial fasting na no wihinge kuringana na wihinge hi wiki imwe ukiuga ni kukihinga thikũ 3 na thikũ 4 ni kukiria matundo guo kindu nigetha ukara thini wa roho wa mahoya na mahoya maya ri matuteithagia kurungiriria maundu maria twina muthini wa mwaka ako ni thini wa tungata ukahota kurugama riu ningi na micini itu kurigana na tukurite aciari itu amwe matiari ya kanitha ni twendaga nigetha tuthi tuthondekete foundations citu thini wa mwathani koguo mahoya maya ni tuonete makirehe ugaruruku munene na ni challenge riu ndiragikwira muthikiriria wakwa onawe aikorwo wahoya mahoya matamaya geria uingire thini wa mahoya maya tariu kwina neema ya maundu macio na ndake mutari haria kanitha eri tariu ningi twina prayer mountain itagwo Heaven's Gate haria Ementaita kwina St Mary Hospital njira ya guthie girigiri on Nairobi Road no gena mahinda thiku cigana ona wone ni wakinya hau ni wacaria mwathani tuona mugundo wa mwathani wa thegetio mahiga-ini na kwari kundu kunoru na wari kirima-ini hiko ciothe ngiambata kirima-ini no gucamania na Ngai waku na Ngai wacamania na Ngai waku you will never be the same again no nginya Ngai akugarure no nginya Ngai aguteithie no nginya Ngai akurathime kuo ndirahoya muthikiriria wakwa mwaka uyu ni hekugia no tiganu tondu Ngai ni agutugarura twahaica kirima na ni agutuika maundu manene reke itutuike mugundo uria guciara mathabibu iria ikugia na thabibu njega cina cama nigetha kihioro gikia thabibu ri gituike kuruta divai njega ni ngoro citu ni muoyo waku ni muoyo wakwa reke itugie na undu uyu tukigia na wira mwaka uyu githira Ngai nake aonekane amen ni wega na Ngai atuike wa kumurathima na kumika maundu mega amen muhunjia no atutwarithia wega muno muthi no na ni ndaigua no andathima ni ona akimwiroreri witu ni arathimwo muthenya wa muthi na ni ati mwaka wothe twikiumia gia keri gia kana twi Sunday ya keri ya mwaka uyu nginya rira tukako tukiruga mwaka riu ningi twakinya December-ini ni kiugo kiu ni gigukorwo gikiruta wira thiini wa ngoro cia andu aria othe makao magitwirorera na tondu ni kumira turaimira muhunjia no nyende he mundu urahia he mundu nyitete thimu akienda kumenya atiriri muhunjia uyu ingimukinyira atia no nyende kana no ngwihoe utuhe namba yaku ya thimu amen namba yakwa ni 0721 472 627 sokera ngucokera ringi ni 0721 472 627 ngihura thimu iyo ni tukuhoya hamwe nawe na Ngai ni gwika maundu mega amen to ni Ngai wa ma ni Ngai wa kiraniro amina itutigitie ndagika imwe muhunjia na no ngiende na ukihoere andu aya maratwirorera tondu kuri andu bakoma matuite ati u niguo kanitha wao uguo no nyende tukimahoere tumarathimithie nigetha muthenya wao ukiagirire amen ke tuhoe atwitikie
Mwathani Ngai nitoka mbere yaku ihinda ringi tugucokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani tuona ithuĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ Mwathani rĩrĩa tũgĩa na thabibũ njega cina cama na mũico wa ũhoro icoke kũgĩa na ndibei njega. Ngai witũ nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa mĩoyo itũ ona nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria o wothe Mwathani ihinda rĩrĩ hau na nĩ athikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai reke atuĩke wa kwamũkĩra kĩrĩa gĩothe angĩhoya. Ndĩrahoya makĩria ma mothe Mwathani ũtuĩke wa kũgarũra ngoro ciao tondũ marĩ kwa maratũria atĩrĩrĩ ũngĩkĩteithia na ũngĩkĩora no wone thĩ yothe no coke ũte muoyo waku. Mwathani ndahoya matikaya nawe ũntagũkagĩa ona ũmwe ũgũte muoyo wake tuĩka wa kũmahonokia tuĩka wa kũmahonia tuĩka wa kũmohora kũrĩa mohetwo Mwathani no tuĩke wa kũmarathima tondũ ũngĩrathima na Jehova nĩ agĩaga na wĩra mwega Mwathani. Reke o mũthikĩrĩria o wothe agĩe na wĩra waku Ngai ũrĩa ũngĩka tondũ wĩ Ngai mwega. Mũciĩ ũcio ũgĩe na thayũ biacara ĩyo ĩgĩe na thayũ na ĩcokerere Mwathani. Andũ aku Mwathani magĩe na ũtungata ũkuonekana tondũ we wĩ Ngai mwega. Tuĩka wa kuonekana Mwathani mwaka ũyũ Ngai witũ no tũteithie gũtwarana hamwe na ithuĩ ona mahawa macio ma kuma rũciũ ma press zone kuma thikũ 21 Mwathani. Teithia mũthikĩrĩria wakwa no ndarĩ ahoya ona rĩmwe Ngai atuĩke wa kũhoya na atuĩke wa kwĩhinga nĩgetha one ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩ wega tondũ wĩ Ngai mwega. Ndarathimithia ona Gĩkũyũ TV ũtuĩke wa kũrathima nginya management yao Mwathani ona aruti othe a wĩra Ngai witũ mambararie o ihinda rĩngĩ tondũ we nĩwe wambaragia Mwathani na we nĩwe ũrathimanaga Ngai. Tuĩke wa kũrathima station ĩno Mwathani na andũ aingĩ matuĩke a kũigua kiugo gĩaku Ngai na tuĩke a kũrathimwo na matuĩke a kũgarũrũka. Mwathani weka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri wa gĩcoka kũrĩa Naikuru. Amen. Ũmageithie mũno tumendete mũno ndona Naikuru tondũ nĩ matwĩroragĩra mũno na nĩ andũ wega andũ arathime. Thengiũ na Ngai akũrathime. Nĩ wega mũno Ngai. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ warathimwo atĩ ona ũkiumagara okorwo nĩ ũgũtwetereire nĩgetha ũcoke ũthiĩ kanitha nĩ ũgũthiĩ kanitha ũkĩmenyaga we mũrathime na nĩ wakĩigua ciugo iria twaheo nĩ mũtungatĩri nĩ ciugo cia goro. Tũthike mĩgũnda ya mĩthabibũ mĩega ĩkũruta ndibei ĩtarĩ ndũrũ ndibei ciĩna cama nĩgetha Mwathani ndagakĩrire hihi akũrĩmĩire agĩgũthondeka ũgĩcoke ũmũconorithie. Tũtigetĩkĩre ona rĩmwe gũconorithia Mwathani. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na nĩ atĩrĩrĩ tũgĩa karĩko nawe atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ tũgacemania gũkũ wa Gĩkũyũ TV thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga. Ũgĩa na Sunday njagĩrĩru na Ngai akũrathime. Thank you. Mũtungatĩri. Amen. Asante sana. Asante sana. Ngai akũrathime. Asante sana. Amen. Jerusalemu kĩhiko-inĩ kĩa ng'ondu nĩ harĩ iria rĩetagwo rĩa Bethisaida. Jesũ agĩikũrũka agĩkora mũthuri ũmwe warwarĩte mĩaka 38 akĩmũũria nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ ũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ mũraika arũrũkaga na agatoboka akainjuga maĩ na gacoka agĩthiĩra no rĩrĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Erire Jesũ mwanake ũyũ tanaciarwo historĩ ya gathima gaka nĩ njũĩ ndatũrĩte haha mĩaka 5 mĩgima andũ mahonaga makandi goro haha nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ ũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ mũraika arũrũkaga na agatoboka akainjuga maĩ na gacoka agĩthiĩra no rĩrĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Mũraika nĩwe umaga igũrũ kwa Ngai akainjuga maĩ makagĩa na ũhoti nakĩo ũrĩa wĩna wa kũmũikia akamũikia agĩcomoka gacomoka arĩ mũhonu.
Nikwenda kuonio ino ndire mundu, nikwenda gutherio ino ndire mundu. Mutugo wa gathima gaka nindiui, muraika arũrũkaga na gatoboka, akaijuga mai na gacoka gethiera, noria watonya kwari wa mbere akaonio. Nikwenda kuonio ino ndire mundu, nikwenda gutherio ino ndire mundu. Uithaku-inĩ nĩ gwatũraga andũ aingĩ, arwaru cionje na ithuao na itumumu, metagĩrĩra mũraika aijuge mai, noria watoboka rĩ wa mbere akahonio. Nikwenda kuonio ino ndire mundu, nikwenda gutherio ino ndire mundu. Mutugo wa gathima gaka nindiui, muraika arũrũkaga na gatoboka, akaijuga mai na gacoka gethiera, noria watonya kwari wa mbere akahonio. Nikwenda kuonio ino ndire mundu, nikwenda gutherio ino ndire mundu. Mawĩra maitũ nĩ magĩte no tumumu, biacara citũ nĩ cigĩte na wonje, mĩciĩ itũ nayo nĩ ĩrathuathua, na Jesũ arũgamĩte agĩtũria ciũria ici. Nikwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ, nikwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Mũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na gatoboka, akaijuga mai na gacoka gethiera, noria watonya kwari wa mbere akahonio. Nikwenda kuonio ino ndire mundu, nikwenda gutherio ino ndire mundu. Ici nĩ ciugo iria twamenyerire kuga, na Mwathani aroiga ndarenda matũ, arenda wĩtĩkie kiugo ro ũrĩa gĩtariĩ, akũninĩre mathĩna mothe wĩnamo. Nikwenda kuonio ino ndire mundu, nikwenda gutherio ino ndire mundu. Mutugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na gatoboka, akaijuga mai na gacoka gethiera, noria watonya kwari wa mbere akahonio. Nikwenda kuonio ino ndire mundu, nikwenda gutherio ino ndire mundu. Mbere yaku Mwathani, ngenda tulikanĩre nawe. Ihinda nĩ rĩgakinya arĩa makũherithagia maherithio nĩ Ngai. Jesũ nĩwe ndĩhokeirie rũciũ rwakwa Mwathani, ndũkanatĩre ndũkanage gũka Mwathani. Mũrũ wa Ngai ndagũthaitha ũnjigwe, Emmanuel coka reke nyume ya moko matheru.